Ire ministry ya gĩthomo tondũ nĩ merĩgĩte gũkorwo marugũrĩtie career pathway kana ũrĩa ciana igũkorwo igĩcagũra mathukuru ma kana ciana cia grade 9, na kũrerĩkana mathukuru maingĩ nĩ marĩa marambire gũkorwo magĩtĩria mũtaratara ũcio thutha wa gũkĩrĩkana system nĩ yakorirwo ĩkĩgwa nĩ thutha nĩ thikũ nini thutha wa gũkorwo manĩrĩire ũrĩa arutwo megũkorwo magĩcagũra mathukuru. Mathukuru maingĩ kũrĩa icagi-inĩ arĩa makoragwo na netiwaki ĩtarĩ njega matiahotire gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mũtambo ũcio. Kũringana na ũrĩa kũhithũrĩtio nĩ ngathĩti ĩno, kũrerĩkana atĩ mathukuru maingĩ metereire gũkorwo makĩambĩrĩria gũcagũra mathukuru wiki ĩno, na ũũ nĩ thutha wa ministry kwambĩrĩria gũkĩaria na andũ arĩa manyitaga itemi thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo, na mũno makĩria aciari arĩa makoragwo marũgamĩrĩire ciana oro ũndũ ũmwe na arutani ũrĩa megũkorwo makĩnyitĩrĩra ciana harĩ gũcagũra mathukuru marĩa magathiĩ. Principal Secretary kana PS wa maũndũ ma gĩthomo etagwo Professor Julius Bitok araragia mũthenya wa ira arĩ kũrĩa gũgwĩtwo Tarbo. Araugire aciari matikamake, mũtambo ũcio nĩ mwega na nĩ gũkorwo ũgĩteithĩrĩria harĩ gũcagũra mathukuru. Kĩrĩa andũ megũbatara gwĩka nĩ gũteithia ciana ciao ikorwo igĩtua matua makinyanĩru na maũndũ macio mothe kana mũtaratara ũyũ ndũrĩ na handũ wĩna njĩra cia ngungo. Ĩndĩ kũrĩ arutani nao nĩ marenda mongererwo mũcara na gĩcunjĩ kĩa 60%. Nĩ harĩ ngirimiti merĩgĩte gwĩkanĩrĩra na thirikari ĩretwo CBA ya 2025 to 2029 Collective Bargaining Agreement. Marauga no marenda makorwo magĩkinyanĩrio ngirimiti ĩyo ciĩ karatathi-inĩ kau ga kana. Ga gatano nĩ ũhoro wĩgiĩ IEBC. Kũrerĩkana kũrĩ na mawakiri marũgamĩrĩire andũ erĩ a gũkũ Kenya nĩ makoretwo magĩtetia gũcagũrwo kwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Makoretwo magĩkinyũkia makinya ma kĩwatho magokĩrĩra magakorwo morotete president wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na mũcabithia wa government printer nĩ tondũ wa gũkorwo mategwathĩkĩra igoti kana watho wa igoti. Matongoretio nĩ senior counsel Paul Muite na timu yake nĩ megũkorwo magĩthitanga mũnene wa watho Dorcas Oduor oro ũndũ ũmwe na Moses Wetangula arĩ we speaker wa gĩikaro kĩa bunge. Kũrerĩkana andũ aya rĩ matikoretwo magĩathĩkĩra igoti rĩaruta mawatho igũrũ rĩgiĩ kamĩtĩ ĩyo ya IEBC. Twĩna mũndũ mwerũ kana twĩna twĩna chairman mwerũ ũrĩa wĩtagwo Ethekon. Ethekon. Ĩĩ, na makamishina atandatũ. Twathiĩ karatathi-inĩ ka gatandatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũgwĩtwo Meshack Ojwang. Nĩ ithe wa Albert Ojwang, mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ na ũrĩa ũrarĩ mũrutani na ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Ngathĩti yugĩte, "Ndokire Nairobi nguĩte taito ya mũgũnda, no rĩu kĩrĩa ngũinũkia nĩ certificate ya gĩkuũ ya mwana wakwa wa kahĩĩ." Mũthuri ũyũ nĩ arĩrĩte maithori kwa ihinda iraya kuma makĩria ma kiumia kĩmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa mwanake wake, mwanake wa mĩaka 31, anyitirwo nĩ borithi makĩmũgĩra kwao gĩcagi itũũra-inĩ rĩa Kakoth kũrĩa mwena wa Homa Bay, makĩmũrehe na ngari iria ciao cia Subaru gũkũ Nairobi, na ndararire nĩ acokire gũkorwo akĩũragwo. Mũthuri ũyũ arerĩkana okĩte arĩ na mwĩhoko nĩ ekũruta mũriũ wake, no rĩu nĩ aracokire gũkora gĩkuũ kĩa mwana wake kĩrĩa kĩrehete kĩriga kĩnene na gĩkarehe maithori kũrĩ bamĩrĩ yake. Nĩ aroria ciũria nyingĩ na aroria ĩ nĩkĩ gĩkĩ Albert andĩkire mũtambo-inĩ wa X gĩacũngĩrĩire akorwo akĩũragwo. Aroririe mũnini wa mũnene wa borithi mũndũ ũgwĩtwo Eliud Lagat angĩkorwo nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa warĩ na mateta atĩ nĩ athũkĩirio rĩtwa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ojwang, agĩrĩirwo gũkorwo aikĩtio ngono onake ta andũ arĩa angĩ angĩkorwo ũtuĩria ũrĩa ũrekwo nĩ IPOA na honge ingĩ nĩ wa ma. No athiĩte na mbere akoiga, "Niĩ ndĩ ta mũciari wa mwanake ũrĩa ũrĩkĩtie gũkua, Langat nĩ kĩĩ na nĩwe wanegenaga waugaga nĩ athũkĩrio rĩtwa atarĩ ona ararutĩrwo thamanji na arathiĩ oro na mbere akĩũrũraga." Gĩkuũ kĩa Ojwang nĩ kĩrehete inegene inene mũno gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na mũthuri ũyũ nĩ arenda macokio rĩrĩ ũtuĩria ũrĩa wekirwo mwĩrĩ-inĩ wa mũriũ wake wonanirie nĩ kũhũrwo ahũrirwo nginyagia gĩkua. Karatathi ga mũgwanja Nĩ cia mũng'ethanĩro kĩama kĩa ODM no kĩrathiĩ rĩu na mbere kũnegenia thirikari igũrũ rĩgiĩ njũragano ici. Chairman wa kĩama gĩkĩ etagwo Governor Gladys Wanga mũthenya wa ira marĩ na atongoria arĩa angĩ nĩ mareyumĩririe na nĩo merĩga kũnegena hĩndĩ ĩrĩa mwĩcimwa wĩtagwo Ong'ondo Were wa Kasipul akorirwo akĩũragwo, makĩruta mũkana makiuga no moime thirikari-inĩ angĩkorwo njũragano ici itigũkorwo ikĩninwo. Maũndũ megiĩ kũnina njũragano nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mekĩranĩirwo maũndũ ikũmi gatagatĩ ka mũgathe William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Ka mũgwanja nĩ icio tũheire kuma ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo cia Ruto aroigire ndakaneana rũhiũ rwa wathani kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro atĩ gũtirĩ ũndũ moĩ. Hena kabica ka Rigathĩ haha na kĩama gĩake kĩa DCP marĩ na mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Cleophas Malala hau karatathi. Ceceni hakuhĩ nawe.